andũ acio nĩ marathi kana brother ya kana mũndũ wa family ĩrĩa kũrĩa wahikire kana wahikanirie rĩ, no mũkore atĩ nginya nĩ mũrehia hamwe. Maandĩko nĩ maugĩte nginya mũndũ ũcio no wa family yanyu. Ĩyo nĩ incest. Incest maandĩko nĩ maugĩte ndũkanehutĩrĩrie kiugo kĩu twathoma. No one is to approach any close relative to have sexual relations. I am the Lord. Na nĩ Ngai ũrauga. No one is to approach. Ndũkana approach any close relative. Mũndũ wanyu close nginya mũndũ ũcio wĩna hau woka family ĩyo ĩngĩ. Tondũ thĩinĩ wa maandĩko maugĩte weka ũguo Ngai nĩ egũkũnina. Ngai nĩ aninanaga. Ũngĩthome ĩyo maũndũ ma Lawi 18 nĩ ũkũigua Ngai ũndũ ũcio nĩ ũkĩragia marakara. Hevasi rauga atĩ ũndũ ũcio ũkĩragia marakara ma Ngai. Na ũndũ ũcio nĩ kũnina ũninaga generation. Ũninaga mũndũ biũ. So Ngai nĩ akananĩtie ũhoro wa cousins na cousins, uncle na nephew na nieces. Maũndũ ta macio maandĩko nĩ magirĩtie. Koguo andũ a family arĩa mũĩ ona inyuĩ mũngĩgwatia bũrũri ũcio thahu, mũndũ agwatagia bũrũri thahu. Nĩkĩ? Nĩ ũngĩthoma hau nĩ ũkũigua Leviticus 18:28 nĩ ũkũigua nginya bũrũri nĩ ũgĩaga na thahu. Na mbewe ĩngĩ nĩ ũhoro wa